Nĩ thutha wa igoti kuga arutani aria othe mandĩkĩtwo na kandarathi makoretwo makiruta wĩra mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩama gĩa KUPPET kwĩyumĩria na gũtetera arutani aya, aria kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Akero Micori, kamĩtĩ ya TSC nĩ mahinda ĩrate kuona nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo yoete ikinya rĩa kũmandĩka wĩra. By upholding the judgment of the Employment and Labor Relations Court, the Superior Court has held unambiguously that the interns' contract by the Teacher Service Commission have no place in law. The TSC therefore has the power to employ teachers on permanent and pensionable terms only. Micori akiuga arutani aya nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrĩho mahinda marĩa makoretwo wĩra kuma mwaka wa 2024. Ũũ nĩ thengia ya kamĩtĩ ya arutani gũkorwo ikiuga ndĩrĩ na mbeca njiganu cia kũrĩha arutani aya. Our appeal to avert any further problem is that Teacher Service Commission must move with haste to employ the said number of teachers on permanent and pensionable terms, and to compensate the teachers appropriately according to the scales upon which they were engaged. Ũndũ ũrĩa rĩu kĩama gĩa KUPPET kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ kũrĩa bunge yongerere mbeca kũrĩ kamĩtĩ ya TSC nĩguo ĩhote kwandĩka arutani aya. Ninawaomba wabunge pia wenzangu, sababu mimi ni mbunge, waweze kutilia manani katika ile bajeti ya supplementary ambayo inakuja immediately tunapofungua, ili tuweze kuigeuza pesa zipatikane mara moja za kuweza kuajiri wale walimu wote 44,000 kama permanent and pensionable. Na kutoka hapo tusije tukawa na tena siku nyingine ya kuajiri walimu kama interns, sababu hawa walimu wamesumbuka sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoshi wa Njũgũna.